Kiganda kia njohi kia Africa Spirit kiria gikoragwo mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu kirikanite gutuo na indo cia mamirioni ma mbeca cikaiyo na iria ingi igathukangio. Kuringana na wakiri wa kiganda giki Wilfred Derito ni ati kiganda giki ni kiriga kurutirwo watho wa kuhingwo ni ruhonge rwa KRA mwaka-ini muhituku na ati ni gikoretwo gikihingurwo ni andu matoikaine. Kuri mawabici maingi guku maroneka manaingirwo kuma riria gwatwikire ni kwahingwo ni KRA mwisho wa Januari wa mwaka Januari ya mwaka ucio urathirire 2019. Derito athiete igoti-ini niguo kumenya aingiri a kiganda giki nia kuona ni gikoretwo rungu rwa urangiri munene wa maabitha a borithi akiuga mirango iria yacinireirwo ni rikitie kuhingurwo. Twanakora ginya safe cia kuiga bia ihoranitio na ikahingũranio. Tugucoka igoti-ini nigetha igoti riricoka rihote gutua kana ni kweri kana tima ati guku kwanaingirwo kuma riria gwatwikire ni kuhinge. Oho augite ni kuroneka kuri mawira makoretwo makirutirwo kuo kuona ona kuri cuba cia mai iria ironania gukorwo ithondeketwo mwaka-ini uyu. Cuba cia mai ma kunywa na ironania ati ciathondekirwo kana mai macio mekirwo cuba-ini icio mwaka uyu na gutikoretwo kwagirire ati no gukorwo kuri na indo irehetwo guku kiganda-ini giki mwaka uyu kuringana na ati ni kwahingirwo. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.